ine wa Baratha na tukwambĩrĩria na gũkiuga karibu sana heshima itu ndakana kumuona reke twambĩrĩrie na kũgeithio nĩ mheshimiwa kama Mwaura kana twambĩrĩrie na mheshimiwa Mutonya ũmũthĩ twambĩrĩrie na mheshimiwa Mutonya ndona gũkũ nenda-inĩ nĩ makena mũno nyanjĩtie ũmenyerete ngĩrigia ũmũthĩ nĩwe thank you mũno Gatonye nyambe nginyie ngeithi nyingĩ kũrĩ Baratha na mũbaratha wothe harĩa hothe aratũthikĩrĩria rĩ citagwo Mutonya wa Njenga kũrĩa gwitũ itũra rĩa Nderi ward ya Sigũna gĩcigo mbunge gĩa Kikuyu andũ nĩ ega na methayũ na nĩ mendete Baratha mũno kĩrĩa nginyie ngeithi cia mũndũ gwĩtwo Mũturi wa Lockwood nĩ mũrata wakwa mũno Mũturi wa Lockwood akoragwo kũrĩa Kikuyu akoragwo property manager akoragwo kũrĩa Nairobi Kiambu na Kajiado nĩkuo makorwo makĩrutĩra wĩra wao arũgamĩrĩre Baratha iria ingĩ ciothe na andũ arĩa othe maratũthikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ wiki yakwa Gatonye nĩ yakorwo njega na maũndũ nĩ magĩkorwo me maingĩ no ngwĩciria ũmũthĩ ona ũngĩtuongerera mathaa mangĩ merĩ tũtingĩhota kũhinyia maũndũ marĩa mekĩka thĩinĩ wa wiki ĩyo maũndũ makorwo me maingĩ na maũndũ ma ruo na maũndũ mena kĩgigi na ngwĩciria ngweterera rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩanjia ndereti-inĩ nĩgetha hote rĩu kũingĩra thĩinĩ wa ũhoro ũyũ wega tũke rĩu he mheshimiwa kama Mwaura Gatonye nĩ thengio nĩ mweke ũyũ na no tũcokagia ngatho nĩ gũtũhe mweke wa kwaranĩria na Kenya na nĩ mũthenya ũrĩa Ngai agĩthondeka nĩguo tũkene na tũcanjamũke na nĩ ndaigua ũmũthĩ nĩ wahunjia na ũmũthĩ nĩ warikĩra na ũhoro ũcio nĩ mwega na mũndũ angĩaga favor kana ũirigĩrĩrwo nĩ Mwathani gũkoragwo na thĩna mũingĩ mũno na tũtikwenda gũgĩtua itua no nĩ ngũkĩũria ahoi magĩthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri especially nĩ ũndũ wa security na Gatonye nduga maita maingĩ angĩkorwo ndũngĩona ũgitĩri borithi bũrũri no ũkorwo wĩna thĩna mũingĩ mũno na angĩkorwo he andũ aitũ metagwo borithi na nĩ mambĩte gũtrainwo acio nĩo borithi iria citũ cikoragwo ikĩhũrana na itoi nĩcio nyingĩ ciathire kũrĩa gũgwĩtwo Haiti na ciathire kũhũrana na goons rĩu koguo no ũkĩone tũrathiĩ kũndũ kũngĩ ũgakorwo ũrĩa tũrathiĩ kũgitĩra gũkũ gwitũ nakuo nĩ kũraingĩrĩra koguo nĩ tũrabatara mahoya maingĩ in short kĩamo kĩrĩa ũngĩgĩka atĩa gĩkorwo borithi nĩo goons rĩu hau nĩho thĩna ũrĩ there is not much you can do hau nĩho gathĩna keho na wa mbere nĩ ũgeithĩtio nĩ mũndũ wĩtagwo Wambui kuma kũrĩa Ruiru etagwo Wambui wa Macati kana Wambui Thrift na aranjĩrire shati cia size yaku nĩ nyingĩ mũno hau harĩa reri-inĩ kũrĩa Ruiru na andũ othe makanika ma Ruiru hakuhĩ na harĩa Spaco othe maranjĩrire ngũgeithie mũthenya wa ira he mũtumia wĩtagwo Wakagiri kuma kũrĩa Ndenderu nĩ mwonjoria nĩ atigĩtwo nĩ mũthuri wake mena ciana ciake igĩrĩ na macakaya marekĩkĩra gwake mũciĩ na mathiko nĩ mũthenya wa Tuesday kũrĩa Rangaranga Girigiri ngwĩra nĩ ndĩ interest kũndũ gwĩtagwo Ndenderu na ngwĩre Gatonye maũndũ marĩa marathiĩ na mbere toguo ndakwĩra rĩ wona twaga ahoi arĩa orĩ nĩ tũgũkorwo na thĩna tondũ hano mwaka tũgucie irio in as much as nĩ tũrathaka siasa he mĩtũrĩre ya andũ ĩrĩ hatĩka-inĩ na no gũkorwo na kĩguoya gĩgũkorwo bũrũri-inĩ wona mũborithi ũkona kaĩ angĩkũnina nĩ harakinyĩte nĩkĩo yetirwo police service yetagwo utumishi kwa wote gĩũka police service nĩ gũtungatwo nĩ mũborithi rĩu ũrĩmuonaga ũkona ũyũ no wanine kũringana na kaguoya karĩa tũrekĩrwo nĩ maabitha aitũ a borithi okay tũgeithio nĩ wakiri ũmũthĩ ndĩrenda kũrĩkia na mheshimiwa maitho ma bũrũri na ndarĩkia nawe nowe ngwambĩrĩria nawe wakiri tũgeithie no twĩre ũhana atĩa ũmũthĩ maitho ma bũrũri ndaretĩkia nĩwe ũkũrigia rĩngĩ mũno na Gatonye marĩtwa makwa njĩtagwo Wahome Thuku actually njĩraga andũ nĩ kũgarũrania njĩtagwo Thuku wa Wahome na gwitũ nĩ kũrĩa mwena wa Othaya mwena wa Mahiga mwena wa Munyange no mwaka ngakira ngĩririkanagia andũ ũguo gwitũ nĩ Munyange thũrĩa thĩ mĩgwetete mĩaka mĩingĩ mũno gũkũ mĩtandao-inĩ na kũndũ guothe tondũ nĩ kũndũ nyendete mũno nĩ kũndũ ndaciarĩirwo ngĩrererwo kũu na nĩngĩraga andũ gũtirĩ Wahome ũngĩ Kenya ĩno Thuku no niĩ koguo waigua rĩtwa Wahome Thuku ũkamenya nĩ niĩ na twakena mũno Gatonye nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni gũkũ na tũmenyaga ti ithuĩ
twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo hingo ciothe tũrĩ gũkũ. Asante. Geithie mũthuri wĩtagwo Waititũ harĩa wa Kĩmengere harĩa Kagonye na ndĩmwĩre Waititũ ũrĩa mũigua Waititũ agwetwo mũgeciria nĩ ndĩ Waititũ ũngĩ mũrata wakwa mũno wĩtagwo Waititũ nowe maitho makwa mwena ũrĩa wa Kagonye na baratha yothe ya mwena ũcio makorwo matũthikĩrĩirie mũno na njoke nyongerere njugie atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ borithi nyingĩ mũno mathikĩrĩirie baratha thaa ici arata akwa mũno nĩ ũgĩciria ũhoro wa borithi no mwaka ũgeciragia nginya ũhoro wa arata aku ona nĩ ndĩ relatives makoragwo police service and I'm sure na inyuĩ gũkũ nĩ mũkona relatives marĩ kuo nĩ kũrĩ andũ makoragwo marĩ ega mũno na makiragwo mageciria maũndũ maya na makameciria deeply no nĩ gũkĩrĩ iria ciongo nyũmũ kũu thĩinĩ icio nĩo marakĩrehe maũndũ maya maingĩ na gũthũkia kikosi gĩothe no nĩtũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ macio mothe nĩtwakena mũno nĩ gũtũnyita ũgeni. Aya Mheshimiwa Ikonya tũgeithie na ũtwambĩrĩrie ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro ũrĩa ũrehete thĩna na ũrĩa rĩu ũtwagagĩtie ta bũrũri nĩ maũndũ ma njũragano ici irathiĩ na mbere igĩtabanio nĩ abithaa arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩhokerwo andũ atĩ mwana nĩekũgĩrwo moko-inĩ ma ithe acoke ũtuĩke atĩ nĩoragwo ati mũborithi niu nĩ akinyĩte handũ aroya mũndũ ũtarĩ na matharaita akamũhũra rithathi ya mũtwe kamera ciĩ hau mũthenya barigici ũng'etu ta ũcio no ũrigwo nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere actually kĩu nĩkĩo kĩrĩa twĩkwĩyũria nĩkĩĩ gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere what is happening no amba tũgeithie. Thank you Gatonye na mbere nĩ kwamba gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũraria ũhoro wa andũ mathirĩire moko-inĩ ma borithi no Ngai gũtũhe mweke wa gũkorwo twĩ muoyo rũciinĩ rwa ũmũthĩ na ũndũ wa gũgathĩra Ngai. Geithĩka mũno kuma kũrĩa Kiambu no geithĩtio nĩ ithe wa Mwai Richard kageithio nĩ ithe wa Shirũ wa Buffalo na nĩ ngwenda kũhe pole mũtumia wa my very good friend wetagwo Mathu Savia ekũrĩa thibitarĩ kũrĩa wetagwo Coptic Hospital wetagwo Pauline pole sana no kĩhone narua. Andũ acio angĩ othe mũrandũmĩte ngeithi nĩ ngwĩrĩte baratha ũrĩa mũranjĩrĩte na ngeithi icio nĩ nginyu. Nĩ ndĩarĩ kũrĩa gwĩtwo Gĩthũngũri kaũndũ kanini ngwenda kwambia nako ndĩrarĩ mathiko kũu nĩ ndagũtangathĩire mathiko ma mũtumia wa my friend na nĩ acoketie ngatho mũno injinia Mũgĩ. Ndathiĩ Gĩthũngũri nĩndathikagĩrĩirie andũ tondũ ndĩkĩrĩ maitho ma bũrũri na nĩ njĩthikagĩrĩria maũndũ. Gĩthũngũri nĩ kũrika higo ndakũhete ũhoro wa no kaigua Mheshimiwa Gathoni wa Mũcomba akiuga ũhoro wa ndĩri ya Gĩthũngũri because ndĩri ya Gĩthũngũri is very key na njĩkwĩra kwĩna andũ mena interest nene mũno kũu na nĩ andũ makonainie na andũ anene me thirikari mena itanya rĩa kũingĩra bodi-inĩ nĩgetha mahotomie ndĩri ĩyo kana ĩkĩoywo nĩ ithũng'ũng'ũ iria cikĩrĩ thirikari-inĩ. Ndathire kũu ngĩkĩigua kũrĩa route 1 kũrĩa Gĩthũngũri taũni ngĩrwo hena mũndũ ũrĩa ndakũheaga ũhoro wake ũrũgamĩte ona ndĩikaraga kũu thũ arĩithagĩria kũu ndĩikaraga kũu rĩu arera andũ he hingo aretete andũ na akamahe irio gĩa kũrĩa nakĩ rĩu araiga atĩ nĩ arahũrire andũ 3,000 atigĩtie 2,000 mahanaine na Jesu rĩndũ tũire ndĩaya gũkũ Gĩthũngũri taũni. Ngwenda kwĩra andũ a Gĩthũngũri route 1 mwĩmenyerere mũno mũgĩthurana tondũ menye ndĩri yanyu ĩ ũgwati-inĩ na nĩ ĩtangĩtetwo nĩ andũ me thirikari-inĩ nĩgetha mamĩhotomie. Njoke rĩu ndeto ĩrĩa kĩrĩ kuo Gatonye njuge nĩ ira nĩ ũrarĩ mũthenya wa kĩeha mũno actually rĩu twĩna kĩeha kĩnene mũno twĩ ta bũrũri kuona maũndũ marĩa marecekire mũthenya wa ira na marĩa makoretwo magĩkĩka actually in the last 2 weeks makũgegia mũno na makũmakia mũno tondũ wa mbere nĩ atĩ thirikari ĩrĩa ĩreka maũndũ mau noyo thirikari ĩrĩa yatwĩrĩte maũndũ mau matigekĩka kana rĩ under their watch no yanyitĩte maũndũ mau na ĩkamatũmĩra gwĩka campaign ĩkiugaga atĩ nĩ gũkoretwo no ũnyitani wa mĩgwate nĩ gũkoretwo na ũhoro wa njũragano nĩ gũkoretwo na ũhoro wa andũ kũgirio kuga ũrĩa mekuga na kana ũrĩa mekwenda na makaiga thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa magathondeka under their watch maũndũ mau matigekĩka. Rĩu nĩ hingo marekĩka maita 1,000 ũrĩa mekĩka hingo ĩyo ta kĩgwĩre maũndũ maigana ona wa mbere niĩ ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ atĩrĩrĩ Ngai nĩ arĩkanĩire na thirikari ĩno no horo cio akĩrĩtie o toguo nĩguo wagweta tumi thirikari ĩno nĩ thirikari njirigũrĩre tondũ maũndũ marĩa marekĩka o rĩrĩa marenda gũthiĩ kũhonia ũndũ ũngĩ ũkoneka o hingo ĩrĩa marenda gũthiĩ kũhonia haha ũndũ ũngĩ ũgekĩka maũndũ marathiĩ magĩkĩkaga ĩkĩhorekagĩra ĩkĩingĩraga irima-inĩ oro mũthenya nĩ kuonania atĩrĩrĩ ndĩrĩ na favor ya Ngai na nĩ njirigũkĩre. Reke ngwĩre maũndũ marĩa matukinyĩtie haha. Number 1 hingo ĩrĩa president ũgwĩtwo William Ruto athire na deliberately agĩthura andũ arata ake makĩingĩra nao thirikari-inĩ and they slept in the same bed now. Tareke ngwĩre kĩrĩa gĩtũmĩte Ruto atunywo hinya nĩ tondũ andũ arĩa othe mamũthiũrũrũkĩirie na tarĩu for example ngũhe example ya minister ũrĩa wĩkuo wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũgitĩri nĩ mũrata wake nĩ mũndũ mahũraga biacara nake nĩ mũndũ ũmũtetagĩra maũndũ-inĩ nĩ ũkũringa nginya hingo ya maũndũ ma ndari nake nĩ andũ metokoyanĩtie
ndoro-inĩ ya corruption na kũhotomia bũrũri ũyũ economically such that atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Ruto nĩ arĩ guoya mũnene mũno wa kũrekia mũndũ ona ũmwe wĩ thirikari-inĩ yake tondũ nĩmamũĩ nginya thĩiniĩ koguo nĩamenyaga atĩrĩ andũ arĩa mangĩnyarĩ kana mangĩnina nĩ andũ arĩa makoragwo nao. Let me give an example. Tarĩu mũndũ ũrĩa twĩ nake minister wa ũgitĩri tondũ mũndũ ũrĩa twĩ na bata naguo ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũgitĩri onaga opportunity in every predicament kana in every thĩna wothe wagĩa ĩkoragwo kũrĩ we nĩ opportunity ya biacara. No iguire mũndũ ũragĩrwo borithi aratwĩririe atĩa borithi ciothe no nginya ciĩkĩrwo kĩ CCTV nĩ kamweke rĩu nĩona karaini ga biacara. Ndũreciria gwĩkĩra CCTV nĩ it's important but ndĩrenda gũgũcokia thutha ngwĩre nĩ ũkũririkana nĩ gũkũririkana hingo ĩrĩa minister wa transport hingo ĩrĩa kwarĩ na ũtagwo highway ĩno ya Nairobi kũririkana hingo ĩrĩa gwathire nĩ kwa gũthwanga nĩ gwekwo atĩa nĩ kũririkana mbeca iria cia quantifyirwo expressway atĩ mbeca iria cia quantifyirwo cia gũthondeka expressway hingo ciothe kwĩ mũthukome kamwe ka biacara nĩ ũkũririkana airport ĩkiura nĩ yatigire kuura by the way ima kĩmera gĩkĩ ndĩrairwo na hanini no we hingo ĩrĩa arĩ ndoketi-inĩ ĩyo gũgĩtuĩka nĩ kũraira nĩ gũkwenda gũprokiwo gũthondekwo na hau nĩho Sakaja yũkagĩra na kĩ so aya nĩ andũ metokoyanĩtie maũndũ-inĩ and to them kĩndũ gĩothe gĩonekaga nĩ opportunity ya gũthondeka indo haya no rora tũrorie Nairobi ira it is unfortunate atĩ thigari nĩ ikũrangĩra mĩkora in other words thigari nĩ delegate power yayo ĩkadelegate mĩkora tondũ andũ maraimagaria mĩkora and I can tell you I believe atĩ nuthu ya andũ arĩa mararĩ acio mĩkora ĩyo ĩrarĩ na ndotono icio mararutũmagĩra could be nuthu yao ndona nginya ngathĩti-inĩ angĩ ao maimĩte police force-inĩ magakorwo mekĩrĩte nguo civilian tondũ ũngĩrora o ũrĩa wonaga thigari ikĩhũra andũ na mĩũthĩ andũ acio nĩ ta andũ matrainĩtwo noguo ndĩronire matharĩkĩra mũthuri ũmwe mũthuri ũrarĩ very smart mũthuri ũrathiĩ biacara ciake maramũtharĩkĩra na ũrĩa marona manyitĩte njũgũma ũguo nĩ ũrona nĩ andũ trained nĩ andũ moĩ ũrĩa mareka na nĩ mararutire waganu mũnene mũno. It's unfortunate atĩ nĩ tũkinyĩte haha na no nginya tũngĩka atĩrĩrĩ tũngĩgĩa na andũ tũgũkuithia mũrigo ũyũ because at the end of the day the back stops with someone. Sakaja nĩ aigire we mwenyewe ndekũreka Nairobi ĩhutio na mũndũ ũrĩa waigire ndekũreka Nairobi ĩhutio nĩ ũra organize goons cia kũhutia Nairobi araiga aya mũrigo ũyũ tũbatiĩ gũtwara mũrango-inĩ wao. The back stops with the president. Okay. It stops with the president. Tondũ ti ũndũ ũrekĩka ndona there is a sequence of events tarĩ mũthigari ũraratha mũndũ na kĩrĩa gĩtũmĩte andũ makorwo me barabara nĩ mũthigari kũraga mũndũ ũngĩ. It doesn't make sense atĩ andũ aya me barabara nĩ ũndũ wa mũthigari kũragana nawe ũragane na niĩ ũkanjĩtĩkagĩra ndĩcirie maũndũ maingĩ haha confrontation kau tũronire mũndũ ũcio ũroragirwo ũretwo Mwangi ndenda kũhope niĩ no ũrĩa mũndũ eciragia atĩ haha tũronaga ta mahenaga conversation nĩtanarathwo ndenda kwĩhoka matinamũria rĩtwa rĩake ndenda kwĩhoka matinamũria rĩtwa rĩake araigetagwo Mwangi nĩgetha atua gũthiĩ arĩkĩrio. I just want to hope ũguo. The other very important thing rĩrĩa tuonire mũndũ ũgwĩtwo Ojwang arathwo nĩ tũronire mbunge ũrĩa kwarũrire ira mũndũ kwarathanwo andũ arĩa mararĩ mbunge ũhoro ũcio matinaũkua na ũritũ ũrĩa ũbatiĩ ona tũthiĩ tũrona mũndũ ona ũmwe witũ wa gĩcigo gĩkĩ umĩrĩte kwaria ũhoro ũcio kana gũcastigate ũhoro ũcio no gũkira makirĩte mũndũ ũrĩa araria nĩ Kimani wa Icũng'wa araiga nĩ gwekirwo ũru atĩ no me thirikari matikũrekeria mĩkora the same mĩkora maprocuate magatwara Nairobi. Okay. Ndeto nĩ nyingĩ nĩ gũkũhe Kenjigwe wakiri woni wake maũndũ-inĩ maya mothe. Thengi mũno bana gatonye maũndũ maingĩ marĩa maitho ma bũrũri eria nĩmo tũracia ithuothe nginya bũrũri andũ othe mũndũ ũrĩa yoneire nginya ũrĩa kũrathire na mbere na mũndũ weyoneire nginya maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere ona to ira riki nginya mbere ĩyo ona nĩ ũramenya rĩu nĩ kwĩrĩkanĩte kiumia gĩkĩ kĩroka Wednesday mweri 25 gwĩcia nĩ next week kwĩna memorial ya the first anniversary ya revolution ĩno yarĩ ya Gen Z no reke njuge atĩrĩ bana gatonya nĩgetha twarie broadly tũtegũtinda tũkĩthiĩ point ya borithi oiki tondũ gĩcigo kĩa borithi kĩrĩa gĩkoragwo gĩtũmaga kĩonekane mũno nĩ atĩ nĩkĩo kĩtagwo the official power of the state nĩkĩo kĩna mĩcinga nĩkĩo kĩna matharaita nĩkĩo gĩtĩkĩrĩtio gũkorwo gĩkĩruta ngũĩ
officially ego iria ligo nikio igua nginya katiba yugaga watho ugaga atiriri muthigari na right ya gugwika giko kuringana na uria we ureka you know a kind of a fight back no ohetwo the legal instruments ya gukorwo akiruta haro tondu maundu maria thigari ciika taruko ni weka tonyora thire mundu hari irari ogera processagwo tagatonye civilian kita muthigari ona turari horo wa muthigari na turari horo wa mundu ucio in particular no borithi uria ndenda kuga ni atiriri ni institution ira reflect part of the other institutions oguo ikonyaro iga maroro maria thigari cie na moreni korwo arutani no metikirio na omwe matharaita ari magika almost the same thing andu aria maundu maria orona borithi cigika na power iria menayo ri nimo maundu maria marekwo in corruption ya the other institutions gatuika icio citirahuthira hinya wa rithathi na hinya wa matharaita marahuthira hinya wa kiofici ugatuika atire gatonyo umuthi no onete mbica cirathiurukio mitandao-ini cia gutuika ni kuracabwo nginya ifande fake ni rasavo well ni nyonete mbica mitandao-ini cirona nyemete whether they are real or not matroga atirire ona institutions iria ingi cia thirikari cireka maundu ma kuhotomia bururi citekuhuthira matharaita meaning borithi no institution imwe ironania uria bururi wothe uthiite uhana na bururi wothe wankinya hau angiko especially na maundu maratwarithio na bene thirikari blame yumaga haria iguru tutoira to blame maga kumo higo ya Moi kumo higo ya Kibaki kumo higo ya Uhuru every government kwanagia na maundu ta mayo guo blame yumaga haria iguru na niguragia andu atiriri muthi supposing president witu ria twinake athurwo ni atwikire mundu wa kunyithia maundu fiu maria especially maria ma promisete ogo ikonyaro igari maugite maundu ta matika happen ringi so ma happen ri nawe no waturire matika happen ringi kana matikoneka ringi twagirwo ni ko blame who to blame you ko uria ndiro ndakuga ni ati gatonye tureyona ire taira Sakaja ko igatiriri ngurehe ni mukangora guku Nairobi ngiuka kurangira Nairobi andu aria marabunjire nduka ciene na makiyaga indo na magika maundu maria mangi ni acio mararehetwo kurangira Nairobi ona aria Nairobi irarangirwo against ri matiraia taru mecia makon mekuyuragia atiri gatonyana ni ngwaria cararuku ongeruta kimwana kia miaka 26 kiukite guku kiumite ha muthaiga kana harunda giukite Nairobi ku protest ri ego protest guku tondu kirenda maundu mathie na uigiririku no coke urute ngiki kia miaka 26 kibira ngwaria cararuku urute ngiki miaka 26 kibira umarehe guku Nairobi tauni macamanie tauni eri no laikire ko yaro guku tauni kana no laikire ko protect business ya Nairobi in any case le no oina business guku Nairobi aciere let's be very honest koko rira ratwira warehe andu guku Nairobi moke ma protest business abawe icirio guo that is the first thing to think koko just an example imwe all these things bwana gatonye they add up konania oguo thirikari ikonyaro iga eirigoriro gatwika kaundu karia gothe president arahutia kaundu karia gothe thirikari ino irahutia gothe ni gathiru ni kaundu kagiriro magiriro ni gukorwo magicoka body ne ya mambiria gwiciria atiriri how do we rectify maundu maya mothe because that is where the problem is tareke nguri wakiri Murkomen no minister wa interior yes no ugeni akinya ni wira-ini we wake ajulia kiritu muno tondu Murkomen my friend okay gwaria kage tokinyia hawe no reke jokie kiuria njugi atiriri nie kigatiba nie ndi wakiri kigatiba uria njui ni atiriri no ndugo katiba yugete especially maundu megie borithi constitution yugaga the police service is under the IG of police na gacoke kongerera kauga IG agika maundu make ma gutongoria gicigo kiria giki kia borithi agiru ni gukorwo independent atakuheo authority by anybody ndirakimenya nende gondera gatho atirira ground is different nikionaga minister wa CS to minister CS interior agiru ni gukorwo mundu wa haria at the policy at the very policy level agikorwo wira ni wa IG wa borithi murigo nduri na minister are you trying to say orio githurwo it doesn't matter tondu minister de nafata you see troga atiriri okirona borithi operations ciao wanamberia na IG if the IG is effective
ona no age kuona minister. You know that? Okay, what if the minister were effective? No effective in our IG? No, minister ogetua kuga minister effective at what level? At what minister ni incompetent ile we no effective with our IG. Of course, yes. Ogekira IG competent, yes. Osoke wekire minister incompetent. Look, at the point where manasha mania in terms of execution ya policies ya thirikari ki maundu ni ma security ri agikoro umwe wao ti effective, whether it is the IG or the IC or the CSA, then nehego ko hena problem. So in this case, gatagate ka mukomena IG Douglas Kaja. Yes. Tufati okuithia omurigo. In what case? For example, Muthigari ate goons. Muthigari of course goons. Neira na Nairobi ate kama maundu maugitiri ate borithi ni megwika maundu maya nginya kurehe mundu thero agacoka akarekaniririo. I don't know yori atire goons cigioka Nairobi ri tonya cinyitanire na kiria cinyitanire na borithi ri. Mundu wa mbere kuria Nairobi ni mundu witagwo commandant wa borithi Nairobi County. Every county ni kona commandant wa borithi. Sure. Even before you get to the IG. One of the things twikaga ni atire gatonye guku. Ni turugaga haha thi muno tukamba kuruga kure iguru muno tutambite kurikania guku. Let me get the point clear. Gukoragwo atire na ni join ni kaundu twamenyerire as Kenyans. Tutiroraga structure wise. Tari chifu wa gwitu agika kiundu ri most likely not to blame the high level. Ukariganirwo kuma hari chifu kana kuma hari sub chief hena level ta ithano goka ithathatũ gĩgakinya kũrĩa igũrũ. So tukĩhũthĩra argument yo yaku wakiri ona president basi ndakĩrĩirwo kũrio tondu twagĩrĩirwo kũria IG. In other words, tondu nĩ independent. So the president is blameless. No, president gomo blame in terms of the entire government. The entire on in terms of the whole management of the government. Ndĩrenda twĩrimĩti na kĩũndũ gĩkĩ gĩa brutality ĩno ya borithi. Can we blame the president? No, at the totality of it, no more blame president na terere. No na neto batware mwone ko twabiria twakorona commandant wa fail. Tondu kure have goons go ku Nairobi. We rush all the okara the command ya county. Ogathi oka blame IG. From there, IG is an appointee of the president. On a CS dokagira had at the point ya appointing of an IG. Okay, it is a direct appointment kuma hari president. Okay. Ekatome to diweka. Wa ijete yo gona hierarchy yo de. Wakirinde kia mondo sire muna tawa kule ufoshi wa. Todo. Olega to kiuria kirito muno. To blame commandant, to blame IG, to roga minister wa interior to digo president. I don't understand. Gatonya gwajiriria o hau arekiria njuge acio marere ni maikaraga thini wa National Security Committee na wakiri tungirora wega minister ari na itemi riake thini wa policy cia uramati wa ruhonge rwa security. Yes. Na uramati wa ruhonge rwa security turamina policy uria tugwika niguo maundu maikare oguo tari uhoro wa CCTV gwikira ithe darake yumeririe. So maundu mau mothe kungiaga mitaratara ire yagirire thini wa ruhonge o ruothe rwa security, we can blame the minister. No jugi atiriri ni tucoke kuria Central Police Station na tucoke kwi muthigari umwe witagwo Mkwana aratwirire maundu aragegia a Kenya tondu ni eritwo ri kuga no na ni egutuika kaburi igongona kana ng'ondu igongona arauga o uria kurithie reke guthie no ni nguga ni amahurire thimu na nderirwo atia. Okay, ndenda nyitira gwika ngioka tugucoka o hariwe. Na ndirenda gukwira ndeto njega we murimi kuma kule kwa Osho Chemicals. Aya ne aruna kune moterithia waku Osho Chemicals nimeharĩrĩirie gũkũgitĩra kumana na hathara ya mĩrimũ yothe ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrehwo nĩ fungi. We ũrarĩma indo ta njahi, ndengũ, njũgũ, minji, indo icio ciothe nĩ igĩaga mĩrimũ ĩtagwo leaf spot. Nĩ igĩaga mĩrimũ oro ĩngĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrehwo nĩ fungi. Rĩu dawa ĩno ya Classic 5% ici kuma kwa Osho Chemicals nĩ ya kũhũrana na kũhukia mathĩna macio mothe. Wathiĩ Agrovet ĩrĩa hakuhĩ nawe ogwetia dawa ya Classic 5% ici mathina mothe ma mĩrimũ ĩno ya fungo macoke gũtuĩka nĩ makinya mũthia. Tũgũcokereria thutha ndagĩka ĩmwe. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 47 mathaa ũkĩmenyithio nĩ thabuni wa Sawa Soap. Sawa Soap nĩ thabuni ũthondeketwo na gĩkĩro kĩa igũrũ gũtigĩrĩra atĩ ngothi yaku nĩ ya wenda.
thabuni wa Sawa Soap nĩ thabuni wendetwo mũno nĩ families no thondeketwo gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakenia o mũndũ o wothe. Hingo ciothe rĩrĩa ũrethamba tũmĩra thabuni wa Sawa Soap tondũ mena flavors itiganĩte kuma biscuit, zesty orange, strawberry o nginya bubble gum. Rekereria rĩothe ũrethamba na Sawa Soap ĩkakoragwo nĩ kahinda gaku kega ga gwĩkenia. Aya, eke tũcokererie thĩinĩ wa baratha na tũgĩcokaga thĩinĩ wa baratha no ndĩrenda gũkũririkania ati Dekio Plantations nĩ andũ matĩkĩte tondũ nĩ marutĩte wĩra wa wendia wa mĩgũnda mahinda maraya makoretwo me wĩra-inĩ ũyũ mĩaka 30 makoretwo na project nyingĩ njega na thaa icio magakũrehera Hekima Gardens nĩ ndakwĩra nĩ kilomita 2 barabara-inĩ ya Juja Masto ndagĩka 15 kuma Thika Town ndagĩka 15 kuma Thika Super Highway neno nĩ gated community brothia ithe kaũrenda ciringi milioni 1.8 no angĩkorwo na mbeca ciothe hamwe no wambe urute gĩkĩro gĩa 10% nĩ ngiri igana rĩmwe rĩa 80 icio ingĩ ũkũrĩha na mwaka mũgima interest free. Wabici ciao ci Hughes Building gorofa ya gatatũ Kenyatta Avenue gũkũ Nairobi. No ririkana Jumamothi no tũrathiĩ mweri 21 Dekio nĩ marakũnyita ũgendi tondũ nĩguo magagĩkorwo na open day ya Hekima Gardens na kwĩyandĩkithia kana gũkĩhoya ndeto ici nĩgetha ũkorwo ũkĩheo ndeto na njĩra ya ũrikĩru. Namba ya thimũ nĩ 0709 327900 0709 tugacoka rĩngĩ gwĩgĩkama wa mora so mukwana yes kũrĩa Central Police Station na nĩ akĩandĩkĩte statement kũringana na ũrĩa erĩtwo andĩke statement no nĩ acokirie akĩona handũ haha nĩ ngwĩyendia kana reke njuge ũrĩa gwathire na ndĩrona mũndũ wendete bũrũri nĩ tondũ nĩ tũngĩrakuithiria andũ angĩ mũrigo ũtagĩrĩire na warora ũrĩa araugire nĩ araugire ũhoro wa ũrĩa ũratigire wĩra Eliud Langat na arauga ũhoro wa ũrĩa nĩ OCS wa Central Police Station na ũrĩa ahũrĩirwo thimũ na haha nĩho ngwenda tũrore wone gatonye thĩinĩ wa rũhonge o ruothe na nĩ njugaga maita maingĩ nĩ harĩ gĩoko kĩingagĩrĩra honge cia thirikari. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũngĩrora rũhonge rũu rwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rũratongorio nĩ mũndũ wĩtagwo Douglas Kanja no he mũndũ ũrĩa in charge wa maũndũ megiĩ ũndũ fulani. Koguo in as much as ũragĩria kuga Douglas Kanja ndarĩ in charge ya borithi. I'm not saying that no he maũndũ atarerwo magĩkĩka koguo maramũkora aramenya already mekĩkĩte. Someone is on that assignment erĩtwo kana ĩyo nĩyo gũkorwo tarĩ in charge gĩkama. Yes ndaiga atĩrĩrĩ no ũkorwo nĩ tũkiugia atĩrĩrĩ ndikwenda kuga ũguo no nĩguo ngũkiuga atĩrĩrĩ no gũkorwo wĩ handũ wabici no gĩtĩ kĩu gĩikarĩire wĩra waku ũrarutwo nĩ mũndũ ũngĩ koguo ndũrĩ in charge. You are not in charge. Okay. But in paper na karatathi you are in charge. Okay. But in daily activities ya o mũthenya tiwe score the shots tiwe ũreka maũndũ marĩa marathiĩ na mbere no kũngĩkĩka ũndũ rĩ we nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũcokia kĩũria kĩu gĩekĩka na niĩ nĩ njugaga Kanja nĩ ekire wega mũno kwamba kũgweta ũrĩa waugĩte mũndũ ũrĩa nĩwe wĩna thĩna na mũndũ gwĩtwo Ojwang tondũ korwo ndagwetire rĩ ũmũthĩ wothe tũngĩtũraga tũhũraga mũndũ wĩtagwo IG tũtingĩmenyaga nĩkĩ gĩathiaga na mbere. So by the end of the day mũndũ wĩtagwo Mũgwana nĩ atwĩra kwĩ maũndũ ta macio marathiĩ na mbere. So in as much as we may say nĩ IG nĩ ũyũ rĩu nĩ tũrahota kũmũrĩka wega no mwene ũhoro na nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Nĩ ndathire interview ĩrĩa warĩ gũkũ tũrarĩ Karen kwa mũndũ gwĩtwo Rigiji na Rigiji rĩrarĩ ta rita rĩa gatatũ gũtwĩra nĩ kũrĩ na special squad ĩraruta maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa thirikari ĩno na warora mũthenya wa ira naguo gatonyere nĩ ũronire andũ aya matirĩ na thoni magĩũka mũndũ arũgamĩte handũ na nĩ ũrona tu ndarĩ na kĩndũ kĩngĩ o tiga barakoa kana face mask no ũgoka ũguo gaterera ũkamũringa rĩthathi kuonania you are on a particular assignment. Iyo nĩ ũndũ ũmwe nĩ kĩndũ kĩmwe ndĩrathomire. Number 2 on Sunday twerirwo nĩ governor wa Nairobi nĩ ekũgitĩra property kana nĩ ekũgitĩra biacara cia Nairobi. Ndinamenya nĩ ha maragĩcirire mena rũhonge rwa borithi tondũ mĩũthĩ kana mĩtĩ ya macembe ĩraumagaragio nĩ ũraimagine
andu mena mĩcinga nĩo maraumagaria aya mena mĩũthĩ nĩ tũthiĩi ukona Land Cruiser kana ngari icio ithatu cia borithi andu a mĩũthĩ nĩ waingĩ gũkĩra aya makĩrĩ na mĩcinga marathiĩ magĩkaga atĩa kumwe kinya borithi marathire kinya marakuwa computer meaning angĩkorwo mũthĩ no tũkorwo tukiaria uria kwagĩrĩire Gatonya na ndiretĩkia nĩguo tureka ri mundu nduka yake irairwo muthenya wa ira Moi Avenue Koinange Street agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gwa Sakaja atarĩrio uria Sakaja marautithanagia wĩra na rũhonge rwa borithi nĩguo acokerio indo ciake tondu ithuothe thĩinĩ wa kamera nĩ turona rĩrĩ aya borithi maumagarĩtie arĩa mena mĩũthĩ kana mĩindũri koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tuki differentiate aya mararĩ arũrũnganire mararĩ na thayũ no marakorire metereirwo nĩ kikosi kinya nĩ kĩraumbũrire hwaĩ-inĩ kĩratũmĩtwo nũ na kĩo gĩkĩ kĩngĩ gĩa borithi rĩ ithe tũtikĩũĩ gĩtũmĩtwo nũ kana nĩ tuge nĩ gĩa thirikari so nĩ thirikari ya kaunti na thirikari nene yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩcokeria andũ arĩa marateire indo gũkũ Nairobi onjoria indo ciao tondu nĩo marekire ciĩko icio aya tugathi na mbere thĩinĩ wa baratha na o rĩngĩ ndawa ya gũkũgitĩra we mũrĩmi nĩgetha mĩmera yaku ndĩgatindĩkwo nĩ mĩrimũ ya fango ndengũ njahĩ njũgũ indo icio ciothe dawa njega ikinyanĩirie ikĩro ĩtagwo Classic 5% ĩthondeketwo nĩ kambuni ya Osho Chemicals. Mheshimiwa Mutonya, kũrĩ andũ maroiga maandamano ma mũthenya wa ira ona tũkĩaragia maũndũ maya mothe tũraria matirarĩ justifiable tondu Langat ona nĩ akĩrĩkĩtie go step aside actually wakiri nĩ arĩtwĩra go step aside nĩ yes so wambere ndĩronire mũrũrũngano ĩyo ya ira ndĩramĩkuire o ta ũrĩa hĩndĩ ya finance bill kwarĩ nĩ ũkũrĩka hĩndĩ ya finance bill matinda makiuga reject not amend koguo ĩno ya mũndũ gwĩtwo DIG Lagat maugĩte a resign tia step aside uririkane marua marĩa arandĩkire araigire nĩ da step aside na nĩ ndamũra ũrĩa ũrarĩ mũnini wakwa rĩu nĩwe gũkorwo akĩruta mawĩra marĩa ingĩrakoragwo ngĩruta koguo nĩ kuga atĩ ona nginya thaa ici ndarĩ aretĩkĩra atĩ nĩ arĩ na ũndũ ũcio nĩ arĩ na say thĩinĩ wa kaũndũ karĩa gekĩkire harĩ maũndũ macio tondũ korwo tiwe warĩ complainant korwo tiwe watũmanĩte gũthiĩ kũgĩranwo nĩ ũraiguire nginya mũndũ ũcio gwĩtwo Mũkwana mũthigari ũcio wĩ thĩinĩ araugire niĩ nderirwo nĩ OCS wakwa OCS Talam na Talam akĩnjĩra ũmenye ici nĩ orders cia DIG na hau niho DIG ararehagwo thĩinĩ wa mbica ĩno yothe na njĩtĩkanie na ũrĩa Gĩkamagweta kũmwĩra atige wĩra kũresign cira na ũthuthuria ũgĩthiĩ na mbere rĩ yes ndũkuona nĩ ta kuga already guilty kana I mean you see Gatonye issue ya Lagat rĩ ndaragwetwo tu tondũ wa Ojwang nĩ kaũndũ gakoretwo gagĩthegea gwa kahinda na agakorwo akĩgwetithanio na abductions na forceful arrests iria cikoretwo cigĩthiĩ na mbere in fact nĩ akoretwo gũgĩtuĩka niwe ũkoretwo agĩtongoria batoni ya borithi arĩa mararegenyũka na watho arĩa makoretwo magĩthiĩ gwĩka abductions icio forceful arrests na njũragano iria cikoretwo cigĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri iria nĩ allegations iria nĩ allegations koguo iria prove hihi igoti-inĩ tiguo exactly na rĩu gaka so nĩkĩo ndĩracoka angĩkorwo cira wĩ igoti-inĩ rĩ he kĩhoto kuga a resign kana nĩ enough go step aside nĩgetha ũthuthuria ũthiĩ na mbere definitely ngĩrarĩ a resign tondu uririkane riu tondu wa gĩko gĩkĩ gĩake rĩ nikĩo gĩacũngũĩra mũico wa ũhoro nginya gũtuĩke Ojwang nĩoka nĩoragwo tondu korwo ndathiĩte atuĩke complainant korwo nĩ civilian wa kawaida wathiĩte go complain korwo nĩ niĩ nawe Gatonye twekĩte ũguo rĩ coke gũtuĩke DCI nĩ mathiĩ kilomita icio 400 nginya Homa Bay na mamũcokia ingĩ 400 nginya Nairobi tondu wa case civil ona ti case criminal. So are you saying the DIG ndabatiĩ go complain agĩciria nĩ athũkĩrio rĩtwa no agũthiĩ gwĩtetera of course no etetere eja wa thiri in fact in normal countries in other countries iria allegation tu ya gũkorwo atĩ nĩ ũrakuruhanio na kĩũndũ ta kĩu gĩko kĩa ngukumio kana gĩko ta kĩu kĩatũma nginya mũndũ ate muoyo wake wagirwo nĩ kwamba kwĩyeheria wehere pio completely nigetha kaba agathiĩ gũtuĩkaga later ari innocent ũhoro ũcio gĩkĩka ũngĩrora ta rĩu nginya rĩu mũthenya wa ira rĩu maũndũ maya mothe ũrĩa rĩu maracokire gwĩkĩka ruo rũrĩa rũrarĩ rũnene mũno nĩ atĩ
borithi aya maronekaga tario tario maragitira mikore eno ithie ihure andu ithie iye biashara ugakirigwo ona kumeta rita ria mbere tondu no amarehe ri protesters aya mekuo ri ukugiragiriria moke meke atia ukugiragiriria moke matikae guthukagia biashara ukugiragiriria gutikae gutwika ati nitugute mioyo no andu aya riu moka warehe ati nio magiro ni gukorwo makigitira nio marekaga maundu macio kiria ninge kingi kirandurire gatonye ni kuona ati ni ta marari na mubango na miitu ino kana mikore ino ati twathie twaingira ni harari ni kaundu simultaneously uria urerorera ukona uyu ni mundu waiga ati nie ndina nduka ya kwendia thimu na laptops na computer athita kwi borithi aiga andu aya maratinda magithreaten borithi moka meherera aya nigetha moke maingire thiini makua kiria makua ri no borithi maingira makua kiria kingi giatigara ungiuga andu aya matire handu hamwe atia ucoke uririkane mirurungano ino ya ira yuka tondu wa gukorwo hena giko kirekirwo ni borithi kana ni ruhonge rwa borithi kirarakaririe raia mwacoka riu muoka muongerera riu giko kingi riu kinena nene ona gukira kiria kiri ona ni kiegega ni kirari kihithahithe ti kiega tondu ni aragikuire mundu no ni kirari kihithe giki mweka mbere ya kamera ati ona ungigeria gutetera ruhonge rwa borithi umuthi na ni turi arata ingi muno makoro ruhonge-ini ruru rwa borithi na thigari njega na thigari cimenyaga wira uria ciandikirwo cikorwo cikiruta no arora riu maundu maria marekire mbere ya kamera mundu ukirire rucini na kwaja ni murika ni andu arika mariere murathani na murathwo ni andu arika rimwe koguo na ndungi understand ona frustration ici cirauma ku uyu okirire kuratwika tondu ni ndona munene wa traders a Nairobi arauga endagia chain riria ringi no tondu ira urari muthenya wa protesters ri ni aramenyaga tondu ni guguikio tia gazi ri we arona riu biashara iria gukorwo ekiria ri ni akwendia mask mundu yaroka akwenderia mask ciringi 10 no ukorwo na faida yake ni ciringi 3 aroka athiururuke ku akiendia mask nawe ukirire urute wira waku wa borithi no wona riu we niwe wina bata na ndaririkana nginya cigote iria cia Seitha wa Ojwang niwe wina bata ati we winukire mwana waku kana mutumia waku na mutu no uyu wona wehererie family yake mundu uria uramarehagira mutu hwaini wehererie muciari mwana wake we winuke gwaku wi mukenu kana we winuke gwaku ciana ciaku cirie no iria ingi cirarire koguo ni kaundu kenaruo ungitua kuringithania maundu maya ugacoka ukona thirikari irakinyukia ikinya rimwe mbere igacoka igakinyukia makinya matatu thutha mweri uyu tu wiika na ni mweri wa finance bill ni mweri uria nginya Gen Z marauga niguo magukorwo magika protest ya anniversary ya kuma last year ati mweri ni uyu mweri borithi consistently makorwo magika mahitia iguru wa mahitia kuma kunyita Rose Jerry mundu wathondekete app ya guteithiriria andu matige kumira barabara-ini maikie mapendekezo mao me miciini yao na Ikuru ni ronire kaundu karia karekekire na gatire nginya karakumithio tothi mohoro-ini na Ikuru ni ronire kaundu karia karekekire Nyandarua ni uraiguire muiritu muritu agaikio cero akageria kwira borithi tafadhali ndiramuthaitha mwana hakuhi kuma njitikirie mundu are thibitari makarega mwana agakua ugacoka riu ukongerera riu uhoro wa Ojwang na riu uhoro wa mwana kio gwitwo Boniface wanyithithania maundu macio mothe ri ona ungigeria kumatetera na ugerie kuonania ati ni kuri borithi amwe ega gukira ari angi no ukuremwo aya ketutithie tugiuka actually wakiringo mberiria nawe tugicoka tondu kiundu giki ni ndenda gukuria andu maroiga maandamano ma muthenya wa ira matinari necessary muno angiko ni kihoto kia Ojwang kirakinyirwo tondu DIG ni ambite gutiga wira andu makoiga ito turenda resign tigo step aside ni gutwira kana no ginya atinde ko resign cira wi gotini na ngikorwo de ko resign hihi go step aside no ni undu ungicoka gutwika no agiria ukinyaniru wa uthuthuria ukinyanire kiuria kiki tukuyuria twita baratha maundu maya mothe toko marathie na mbere nigetha tweherie this no naririkana budget actually mundu nariria undu no mwe budget to gukorwo ni maundu ma gutweheria meciria maundu-ini baria ma bata ningi
to kone kaundu ga kwenderia andu guoya biũ nigetha maundu ma kwĩyaria tũgĩkinya 2027 macoke gũtuĩka maundu macio nĩ mahihinyĩtwo toko nĩ mĩbango ĩracorwo ĩtwarĩtwo ũguo nigetha wakinya handũ weciria nĩ ũkwandĩka kĩndũ ũkaga kwandĩka weciria no umĩre maandamano-inĩ ũkaga kũmĩra maandamano-inĩ weciria no warie ta kameme-inĩ ũkaigua ndũngĩaria maybe ndiĩka woni wa baratha ũkorwo ũhana ũcio nĩ megũtwĩra na keitho wa Ojwang nĩ arakĩamũkĩrire tũbeca kamajika ahirwo milioni cigana milioni 2 nĩ president na ĩmwe nĩ Raila Odinga na arakĩrwo nyũmba nĩ governor aya tũka thutha wa mohoro na o rĩngĩ ngũririkanie ndawa ĩno ĩtagwo Classic 5% EC kuma gwa kambuni ya Osho Chemicals ĩno nĩyo ndawa ĩrĩa ĩragũteithĩrĩria kũhũrana na mĩrimũ yothe fungal we ũrarĩma ndengũ njahĩ njũgũ mĩrimũ ĩno nĩ ĩgũmagĩra indo icio ciothe wathiĩ nduka-inĩ ĩtia Classic 5% kuma gwa kambuni ya Osho Chemicals.